wa Ngai. Ino ni THEOPHILUS TV, Murata wa Ngai. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Wanetwo baretwo maingi o mundu no guorio wake. Ngogweta mokunoria tondo niwe unyonete kuria ndirakuneketwo. Urokire urangundura urekirwo guorio mweru Jehova urotogera. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Jehova we mokunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu moingi muno. Ugituma morogo agikua ni mehia maito gitukunoroko maine tithero we mokunoria. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera. Tondu wi mokunoria ugikunoria Gideonia gitweka njamba nene akiruirira Isiraeli. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo. Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga. Arata na ndothe mamuthikire makihuruka. Mokunoria
agakua rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakubu arubayo
mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ĩno nĩ THEOPHILUS TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke na
namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ mũria nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Haleluya. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai, na ngarahurwo ni Ngai na ngakenio ni Ngai witu, ni kumenya ni gikeno kinene nigetha nyambararie ritwa riake. Wi karibu sana mahoya-ini ma rucini kigongona-ini giki kia Ngai witu, Ngai mutura muoyo, na twi thiini wa ũtungata ũyũ twihokeirwo ni Ngai nie hamwe nawe, na nigetha tuhote kumutungata, tuhote kumukenia, tuhote kumugoca. Twi thiini wa THEOPHILUS TV, murata wa Ngai, turi thiini wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ njũĩ nĩ tũnyitanĩire nawe ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Wega no tugi wa Ngai uikare iguru ryenyu, gikeno kiroge iguru ryaku, thayo uroge iguru ryaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga kuigua uritwo ni hinya rucini ruru, tiga kuigua uritwo ni thayo rucini ruru, tiga kuigua utari na gikeno mahinda-ini maya na ithaa riri. Ngai witu ni akuririkanite na ni akuhotanĩire, na Ngai witu ni ekite maundu manene iguru ria ũtũũro waku. Mwathani arogocwo. Ngwenda tuingire mahoya-ini nigetha tugie na ihoya, nigetha tuurie rutha tuhote kwambĩrĩria wĩra witu wa muthenya wa ũmũthĩ, kana wĩra ũrĩa Ngai atwihokeire mahinda-ini maya na mathaa maya tuhote guthii na mbere naguo, ni tondu Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Rekei tuhoe. Ni twakwenyihiria muno rucini ruru we Ngai wa iguru, ni twakwambararia muno we uyuritwo ni tha na utugi, gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Ugite we ni we Ngai uria uturaga muoyo, na icio ingĩ ciothe ti Ngai, ni tondu itiguaga na itihihagia na itieciragia. No gatwira twitikie Ngai uyu mutura muoyo, tuture tukuinamirire na tuture tukwambararitie ni tondu ni uri tha na utugi. Nikio tutuite matua mega na marumu ati tutikuhoya Ngai cia mbari. Ni uri tha na ni uri hinya, ni uri uhotani munene thiini wa ritwa ria Ngai the ni utuhotanĩire, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni uturirikanite, na Ngai kigongona kia matu-ini ugatwarahura na ugatuhe mahinda mega maya mago kwambararia na kuga wi mutheru. Twahoya gutherio niwe rucini ruru na kwambarario niwe. Twahoya kuiguirirwo tha niwe muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni gutwihokera kigongona giki nigetha turehage mabataro ona tukage guguthaithira kuo. Utwamũrĩire handu haha no kahatua hatheru ni tondu wi Ngai. Ni tucemanagia ho kiroko na hwaini ona mathaa maria mangi utwihokagira. No watwihokera ni tukenaga na tugakwambararia muno Ngai. Amukagira magongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citu, matukiuga wi mutheru na wi muthingu. Ni twagucokeria ngatho na twakwambararia muno Ngai wa Isiraeli. Na twiga gutire Ngai ungi tawe,
ona ngai iria irahoywo tuburi-inĩ thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno, ona iria irahoywo rungu rwa iria ti ngai, ona iria irahoywo kwa Freemasons ti ngai, ona iria irahoywo nigetha iharaganie wĩra waku itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ ngai ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, wĩ ngai ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake, na wĩ ngai ũririkanaga andũ ake. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri, we mũthamaki wa thamaki, we ngai ũiyũirwo nĩ tha, we ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũnenehia na ndoiga wĩ ngai rũcinĩ rũrũ, na ndatua matua mega na marumu ma gũikara ngĩanagĩrĩra ngiugaga Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũthamaki. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya Saitani na ũru wothe wa ndaimono, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Saitani, ngai wakwa mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mĩtino na mĩkosi yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Tũtigithũkanie na maruo mothe ma mwĩrĩ no mwathani, ona mĩrimũ ĩrĩa yumaga kusimu. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru, Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku mwathani, rĩrĩa twagũkaĩra tũririkanage na ũgatuohora mĩnyamaro-inĩ. Rĩrĩa twagũkaĩra tũririkane Ngai na ndũgatũtigie ũkombo-inĩ wa mehia. Jehova, nĩ tondũ nĩ tũkwendete na nĩ tũkwambararagia. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, kwa Jehova Jire. Ũratoririe gĩkuũ na ũratoria thamaki wothe wa nduma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ngĩkwĩra hinya waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ngĩkena na ngĩmenya atĩ we nĩwe ũhetwo hinya na wathani wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. We wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ ngai ũtangĩigananio na ngai cia mũhuro wa riũa. Wĩ ngai ũtangĩigananio na ngai iria itahihagia na cia Ashera. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona cia Mabali. Nĩkĩo twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Jesũ witũ na tuoiga wĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki. Tuoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno nĩ waku Ngai. Hinya nĩ waku na nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Thayũ nĩ waku mũnene wa nene. Hinya nĩ waku Ngai witũ. Tũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe. Nĩ waragia cioneki-inĩ na ũkaria iroto-inĩ, no rĩngĩ nĩ twanaga gũtaũkwo na tũkaga kũmenya. Na nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, kũrĩa ũratwĩra twĩthagathage nĩ tondũ kwĩna ũru ũroka tũrũĩrĩre tu, no tũhotanĩre nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo. Kũrĩa twĩrĩire irathimo na njĩra ya iroto na cioneki tũkaga gũtaũkwo, tũkaga gũciĩtia cirekererie mwathani, nĩ tondũ tũtitaũkĩtwo na tũtimenyete. No tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ, tũiguĩrĩre tha no tũtoranĩrie maũndũ mothe. Twetie roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre na ũrũgame. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũre ngũtĩithĩtie na ngũgocithĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ndamathĩrĩria mwaki-inĩ wa roho mũtheru, ngĩaria kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na maithori igũrũ rĩao. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngĩtĩkia hinya nĩ waku we mũigua-tha. We mũhotani Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Nĩ thengio nĩ tondũ mbara citũ ciothe nĩ ũrũaga, ũtũrũagĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Tweiga moko-inĩ maku mwathani, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũgĩkwĩra wĩ Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Nĩ thengio tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ mothe marĩa twĩ namo moko-inĩ maitũ twamaiga moko-inĩ maku, nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre, na nĩgetha hinya waku wonekane na ũtorania waku wonekane. Nĩwe twĩhokete Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe tũgũtũra tumbũrĩte wĩ Ngai. Nĩwe tũgũtũra twanĩrĩire wĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩwe tũgũtũra tũgocete, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũririkane Ngai,
twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, twarana hamwe na ithuĩ tũkiumagara mawĩra-inĩ maitũ, ono tũrathime tũrĩ mawĩra-inĩ marĩa tũraruta ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twarana hamwe na ithuĩ tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũrũwĩrĩre ũtũgitĩre na ũtũhotanĩre nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩiga harĩwe tũĩ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri wĩyoyagĩra, mwĩrereri
shakufu ukimwenda na ngoro yaku ukimushenjeria ritwa Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioneri wioyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioneri wioyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Ngai we wi Ngai mwioneri wionagira Mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai witu atuhe tukorwo tukiaraniria na tugithoma kiugo kia Ngai na tukorwo tukiruta wira uria Ngai witu atuhete ni njui ni hinya na ni kiama kia Ngai na ni thayo munene Ngai witu atuhete na agatwihokera kugerera kiugo-ini giake. Mwathani arogocwo. Muthenya umwe ni kwendaga twirutanirie muno turikie Jeremia 9 nigetha tuingire Jeremia 10 turikie Jeremia chapter 9 nigetha tuingire verse 10 korwo Ngai witu ni egututeithia na ni egutwihokera no turikie Jeremia 9 nigetha tume hau tuthie Jeremia-ini 10 na ni njui Ngai witu ni egututeithia na Jeremia 10 na 11 na 12 ina reference cia kuguũrĩrio nyinyi uguo no tuguthie tugicokaga kuo thiini wa kuguũrĩrio na ndiretekia Ngai witu no egutuhotanira na kuria ndikuona kundu gukurema kuingirika tondu tuthio kahora na Ngai witu no egututeithia no twambe turikie ino Jeremia 9 roho wa Ngai witu atwitikiria na kuringana na urutani uria gukorwo agituruta na tukorwo twitikitie ni tunyitite uria ibuku ria Jeremia riraturuta. Bwana asifiwe sana. Uguo kwenda tuingire imwe kwa imwe thiini wa ibuku ria Jeremia 9 na tukwambiriria haria kamuraini ga 23 ni tuthomete 22 na tugakeigua uhoro wothe uria wiho no ni tugucokera 22 o gucokera tu nigetha tuingire haria 23 na twitikie Ngai witu ari hamwe na ithuĩ. Urutani uria tureruta thiini wa ibuku ria Jeremia ni urutani ukoretwo wi muritu muno na ni uhoro ukoretwo wi thiini na tutingirite reference nyingi muno thiini wa ibuku ria Jeremia na ni tondu ndakwirire ni tukuricokera na ni tukurithiururuka muno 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 na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ngwiciria nginya hau tukinyite ni hari undu uria thomete uhoro wa Jeremia na ukaunyita muno no ririkane mandu kiugo giki kia Ngai ni kimwe fashion ya mwariria wakio niguo niyo tofauti. Uria Jeremia araria tiguo Isaia araria no mararia uhoro wa Mwathani mararia uhoro wa Ngai witu uria kuguriria ratamuka uhoro tiguo Jeremia araria na tiguo Isaia araria ona tiguo Mika araria kana Danieli no mararia uhoro wa Ngai witu wathiururuka sako eno yothe ikwerekagiria uthamaki-ini wa Ngai ikumagiriria wega-ini muingi uguo bata ni gutaukwo na kugia na ugi no menyo rwego itu ni tukona Ngai na tuturanie na Ngai miaka itari muthia. Mwathani arogocwo na ni njui
kuri o maundu maria thomete megi Jeremia na kwi maundu mangi maritu muno aritie uhoro wa unabii wa ihinda riri turi na wathie ningi thiini wa kirikaniro kieru ukaigua ria anabii mathara marero na kirikaniro kieru no Jeremia awaritie tene. Bwana asifiwe sana. Na awaritie na njira nditu muno na tukiwoya thiini wa kirikaniro kieru tuwoyaga tari undu muhuthu anabii mathara ni gukorwo ni gugokira ma Kristo aingi ni gugoka anabii mathara no Jeremia aritie nginya uhoro wa ndasi yao. Isaia aritie nginya uhoro wa ndasi yao. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai witu ni egututeithia na no tuguthie tugitaukagwo na no tuguthie na mbere na guthoma uria roho wa Ngai egututeithia. Mwathani arogocwo muno. Leke tuingire thiini wa Jeremia 9 muraini wa 22 nigetha tuingire muraini wa 23 tugerie tuthome tunyitithanitie na nigetha twehere thiini wa Jeremia 10 chapter 10 thiini wa Jeremia 9 tuingire chapter 10. Mwathani arogocwo. Jehova egukiuga atiri aria uge u atiriri ciimba cia andu ikagwa thi baraganya-ini kundu guothe ituike o tarurua ona kana ta tumagira turia tutigagwo ni mugethi na gutiri mundu ugaciungania. Itanjiragia atiriri tumagira turia tutigagio ni murimi ni turiku. Tumagira tutu tutigagio ni murimi haha ringithanitie na ngano tondu ngano niwe koragwo na tumagira tu na murimi o wothe ni atigagia irio thiini wa mugunda na nikio uiguaga ni kwandu marimaga mbembe nyingi aya marimaga ngano ni gukoragwo na kindu gitagwo kuhura kiriyo na kuhura kiriyo gitigagio gikia muthini na niguo maandiko moigite thiini wa mabuku-ini ma Musa kuhura kiriyo gitigagio gikia muthini no umuthi andu mahuraga kiriyo makendia. Ninyonaga na making'ang'anira kuria kwa my mother-in-law uhoro wa kuhura kiriyo na tumagira tutu nituo twa ngano turia twatigagio. Jeremia haha akiaria araria direct uhoro wa ngano. Mwathani arogocwo na gutire mundu ukongania ciimba icio cigakorwo igwite baraganya-ini na igakorwo ihana tumagira tuu twa ngano. Ari na rithe witu Ngai witu ni atuteithie na tuhe ugi no menyo no tauku tumenye gutire biashara yongererekete ta ya ikuo. Gutire biashara yongererekete ona ta ya mathanduku na ndamuririe uguo hindi ingi. Gutire biashara yongererekete ona ta ya moshari. Gutire biashara ona he ndagitari wiho watwirire gutureri na mwiri mukuo ni mwega kana ko invest hari mwiri mukuo ni mwega kuringana na thibitari gukira mundu mugima. Ngai witu ni atuteithie kwi hindi gukinya ciimba ici ciambatirire ciambiririe kugwa baraganya-ini na gutire mundu uguciungania na gutire mundu ugucioya. Ni gugukorwo na muthenya wa nduma thina kieha ona maithori na Ngai witu ni andeithie na guteithie tondu kwi hindi andu marigeragia gutagarara nginya ciimba cia andu ao makaremwo. Andu magerie guthikana maremwo. Andu magerie na njira cia mithemba yothe maremwo tondu gutire hindi kiugo kia Ngai gitari hinga. No ni njui Ngai uria tuhete hinya na uhoti, Ngai uria tuhete wihokeku, bara iria cie citu ni ekurwa. Bwana asifiwe sana. Maundu maya monekaga nigetha ki kana ni undu ki na maroneka hindi iriku? Hindi ria andu maganite muno na hindi ria andu moimite wega-ini wa Ngai. Thiku ici andu ni merwo uhoro uria wi wa mona makanitha-ini, merwo matige mawaganu, merwo matige mehia.
ona akorwo mundu ucio niwe urutaga taithi nene kanitha-inĩ na hunjia muigue na munjigue, mwĩre atigane na mehia na atigane na waganu. Jesu nĩ aroka kũgĩra kanitha. Kĩimba gĩake no kĩharaganĩre hau mũrango-inĩ wa kanitha, agĩũka kũruta gĩcunjĩ kĩu akĩnyitĩte ũguo, na kwage mũndũ ũkũngania mwĩrĩ ũcio, kwage mũndũ ũkũngania mbeca ici anyitĩte. Nĩ andũ aigana manoragĩrwo ngĩti-inĩ ciao na makaga gũtunywo kĩndũ onakĩ. Nĩ andũ aigana manarengerwo mĩtwe mĩciĩ-inĩ yao na gũkaga kũiywo kĩndũ onakĩ, tondũ andũ nĩ meingĩranĩrie na maũndũ-inĩ ma waganu na makĩingĩrania na maũndũ ma gũtunyana, na ũhoro wa ũtunyani ũkĩambatĩrĩra mũno na andũ magĩtuĩka a kũraganaga nĩ ũndũ wa gũtunyana. Mwathani arogocwo. Na ũgakoraga andũ nĩ mathondeka deal ya mũgũnda, kwendia nyũmba, kwendia kĩndũ o gĩothe kĩendekaga, no ũgakoraga nĩ kũrĩ ũrohĩga kũrĩ arĩa angĩ na agathiĩ akamatunya. Amatunya akoragwo gwake mũciĩ, akoragwo na ndatunywo onakĩ, kana angĩ magethwo makaga. Mwathani arogocwo. Ũkamenyaga mwanake wakwa kana mũirĩtu wakwa arĩ wa ndiro itarĩ njega, arĩ wa biacara itarĩ njega, nĩ aingĩranĩtie na biacara njũru, ũguo na agĩkua ona ethwaga ndũrarĩra mũno, ndũramaka mũno, tondũ nĩ ũĩ mwĩrĩ ũcio no wethwo wage wĩ baraganya-inĩ. Angĩ maikagio rũĩ makarĩo nĩ ing'ang'i, tondũ gĩkuũ kĩhingũkĩte na mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kumĩrania ngoro na Ngai, na nĩ tũgũthoma hau, nĩ tũkũigua thĩinĩ wa ibuku rĩa o rĩrĩ tũrathoma rĩa Jeremia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kumĩrania meciria make na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha mĩĩrĩ ya anake aitũ, mĩĩrĩ ya aciari aitũ, mĩĩrĩ itũ ĩtige kũharaganio kũrĩa baraganya-inĩ. Na ĩraharaganio baraganya-inĩ nĩ tondũ wa waganu. Tondũ korwo no tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ korwo no tũigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre, andũ a Ngai matikuaga o ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkua o ũguo na we ndũrĩ wa gũkua o ũguo. Reke tuge atĩrĩrĩ, tũkue gĩkuũ kĩa mĩbango wa Ngai, no ti kĩa waganu, ti gĩkuũ kĩa mehia, ti gĩkuũ kĩa ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, ti kwerekerio mũthiro-inĩ nĩ tondũ wa waganu. Ngai atũthare na atũririkane, Ngai agũthare na akũririkane, na Ngai akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ aingĩ managerwo ngero na matitunywo na thimũ ĩno. Andũ nĩ aingĩ managerwo ngero ona matitunywo na waleti. Na kũndũ kũingĩ ũkoraga arũme moragagwo nĩ atumia ene na mbeca na deal. Maũndũ maya ndĩrakwĩra rĩ, no wage kwĩrwo kwanyu kanitha-inĩ, ona no wage kwĩrwo nĩ arata aku. No wĩmenyerere deal cia waganu, tondũ no itũme kĩimba gĩaku kĩaragane baraganya-inĩ. We wĩ mwega ũmũthĩ ũyũ, hihi mũndũ ũcio wanyu nĩ onire mũndũ wa kũmũngania thiĩ akamũthike, tondũ akorirwo baraganya-inĩ akuĩrĩire ngari-inĩ yake, akorirwo baraganya-inĩ akuĩrĩire hau mũrango-inĩ hake ngĩti-inĩ, akuĩrĩire baraganya-inĩ, akorirwo ragĩtwo na akaigwo bara gũgatuĩka nĩ ngari ya mũgũtha. Bwana asifiwe sana. Gĩkanĩkwo baraganya-inĩ. Ngai witũ nĩ atũhotithie gũikara wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake, tondũ maũndũ nĩ maritũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ ti mahũthũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria, na waganu no menyo kana no menyi no gũthiĩ ũrathiĩ ũkĩongererekaga ũkĩongererekaga ũkĩongererekaga. No Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene igũrũ ritũ.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ciimba cia andũ ikagwa thĩ baraganya-inĩ kũndũ guothe ituĩke o ta rũrua. Nĩũĩ rũrua nĩ ta gĩcoro kĩa ng'ombe. Ũguo nĩ ta gũtherera, gĩkuũ nĩ ta gũtherera kĩratherera, mĩĩrĩ nĩ ta gũtherera ĩratherera. Na nĩ ũndũ ũgwati mũno, tondũ ĩgakorwo ĩtukanĩte ya athuri na atumia, na anake na airĩtu, andũ akũrũ, andũ ethĩ. Ngai nĩ agũteithie na ndeithie, na twĩtigithũkanie na waganu wa thĩ ĩno, tondũ waganu wa thĩ ĩno nĩguo ũgũkorwo ũkĩrũo naguo nĩ mwene hinya. Ndũkanaire ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkananyarare ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwaga kũira kiugo kĩa Ngai, nĩ wega kwaga kũira mũgambo wa Ngai, nĩ wega kwaga kũira Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, nĩ wega kwĩhoka Ngai. Mũgambo ũyũ ũraigua ndũkae kũũira, mũgambo ũyũ ũraigua ndũkae kũũnyũrũria, na ndũkae kũũhũthia. Wĩ mwega we nĩ wa ũigua, nĩ ũkũhota kwĩhanda wega na ũrũgame wega. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ ũraigua ũnyite wega na ũrũmie na ũgarũrĩre. Nĩ andũ aigana manakuithia aciari ao gĩkuũ gĩtoĩkaine nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ andũ aigana makuithĩtie anake ao na airĩtu ao gĩkuũ gĩtoĩkaine nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ? Na kwarorwo gũgakora kaĩ mũndũ ũyũ ti accident, mũndũ nĩ gũitwara itirwo, nĩ gũteo atetwo bara, gũtuĩke nĩ accident. Mwathani arogocwo. Tũũra wendete Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, nĩgetha wĩtigithũkanie na gĩkuũ gĩkĩ gĩa thoni gĩa kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ, atĩ ciimba cia andũ ikagwa thĩ baraganya-inĩ kũndũ guothe ituĩke o ta rũrua, ona kana ta tũmagira tũrĩa tũtigagwo nĩ mũgethi, na gũtirĩ mũndũ ũgaciũngania. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha, na Ngai ũtũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Tatheria meciria maku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tatheria ngoro yaku, ta wĩyaũre gũtitikania maũndũ matarĩ na kĩguni. Na nĩ ũĩ maũndũ matarĩ na kĩguni? Wĩyaũre indo ciene, wĩyaũre ũici, wĩyaũre ũmaraya, wĩyaũre ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ ũhoi wa mĩhianano nĩguo gũtũma kĩimba gĩaku kĩharagane kũu baraganya-inĩ, na kĩhane ta tũmagira tũrĩa tũtigagio nĩ mũgethi, kana ta rũrua. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie na atũhonokie na atũaũre maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno marĩa matarĩ gĩkindĩrio, tondũ ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai twehitha harĩwe handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, na handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ maroho maya ma waganu magũtũma mĩĩrĩ ĩno itũ ĩrekio werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Njethera ũrerwo wandĩke kũrĩa tũrĩ, wandĩkĩre andũ kũrĩa tũrĩ, kũrĩa tũrathoma, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 23, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, tondũ nĩ kũrĩ na kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ na ũtaũku ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ na ũmenyo ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Na ibuku rĩrĩ nĩ tũrĩthomete,
na nĩngwenda tũthikĩrĩrie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aratwĩra ũmũthĩ. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ nĩatige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ karaũ egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo, ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ nĩatige kwĩgatha nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo. We wĩna hinya tiga kwĩgatha nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wĩnaguo. We wĩna ũmenyo tiga kwĩgatha nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. We wĩna ũhoti tiga kwĩgatha nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa wĩnaguo. Tiga. We wĩna ũũgĩ tiga gwĩtĩa nĩ tondũ wa ũũgĩ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We gĩtonga ũrerwo tige kwĩgatha nĩ tondũ wa ũtonga ũcio waku. Nĩ ngwĩciragia ũrĩa mũndũ athengagio mũhuro wa riũa agatiga ũtonga wake. Nĩ billionaire cigana ikuĩte na igatiga ũtonga wacio. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nũũ mũtongu ũtagakua? Nũũ ũcio mũtongu ũtagakua? Bwana asifiwe sana. Ũtonga wa thĩ tiga kwĩgana naguo. Indo cia thĩ ĩno tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wacio. Indo cia thĩ ĩno tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wacio, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Reke twĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokere wega laini ya 23 Jeremia 9. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ nĩatige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩatige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake. He ũũgĩ ũngĩgiria ũkue? Hatirĩ ũũgĩ ũngĩgiria mũndũ ahurũke. Harĩ ũtonga ũngĩgiria ũkue? Tathikĩrĩria, kana mũndũ karaũ egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo. Mũndũ ũyũ karaũ-rĩ nĩatige kwĩgatha nĩ tondũ wa hinya ũrĩa enaguo. Tarĩu baba wanyu-rĩ arĩ mũrũi mũno. Baba wanyu ndarĩ ũndũ atangĩekire tondũ nĩ arĩ mũndũ karaũ, arĩ mũndũ wĩna hinya. Ũmũthĩ ũyũ rĩu ena mĩaka 90, ndagĩkũnje ngundi akĩrũe. Githĩ ndũrona hinya ũcio nĩ ũthiaga ũgathira? Bwana asifiwe sana. Nũũ ũcio? Githĩ ona mũtirutaga wĩra mũkoiga atĩrĩrĩ, nawe baba witũ arĩ wa mbara, atĩ nĩ baba ũkiraga ũguo akona tũkĩmũthakia. Hinya nĩ ũthiraga. Hinya nĩ ũthiraga. Hinya nĩ ũthiraga. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũkaraũ ũcio wĩnaguo nĩ ũthiraga. Ona rĩrĩa wĩ mwanake mũnyinyi tiga kuona ta ũtegũkũra, nĩ ũrĩkũra hinya ũcio kũnjũthire. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wanake ũgacĩire, rĩrĩa ũirĩtu ũgacĩire, ona rĩrĩa ũtumia na ũthuri ũgacĩire, wonekaga ta ũtarĩ ũndũ ũngĩkũrũnda, menya ũkaraũ ũcio wĩnaguo nĩ ũgũthira. Na ũrĩa ũrarĩira tiguo ũrĩ ũmũthĩ. Ũmenye ũkorwo ũtarĩirwo mĩaka ĩngĩ 50, wakorwo wĩna 50. Bwana asifiwe sana. Ũmenye nĩ harutwo mũthenya ũmwe wa ira na wa ũmũthĩ. Matukũ no gũthiĩ marathiĩ tũkuhĩrĩirie kaburi-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
ndũrĩ kĩndũ ũngĩtĩa nakĩo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩtĩĩra Ngai nakĩo. Gũtirĩ ũmenyo wĩnaguo ukiuga atĩ we wĩ mũmenyi mũno maũndũ nĩ ũgwĩtĩĩra Ngai ũyũ. Gũtirĩ ũhoti wĩnaguo ũgĩtuĩke atĩ ũhoti ũyũ waku nĩ mũingĩ mũno nĩ ũgwĩtĩĩra Ngai ũyũ. Ũgĩ gũtirĩ ũgĩ wĩnaguo ũngĩtũma wĩtĩĩre Ngai. Mbeca nĩ cigana ũngĩtĩĩra Ngai atĩ wĩna cio. Ko tũramenya nĩwe mwene thahabu na betha. Ona mbeca icio ũretĩĩa nacio wĩna cio rĩ, nĩ ũĩ kũrĩa tĩri wacio umaga, nĩ ũĩ nũũ waciũmbire. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩthĩ ĩno gĩtombĩtwo na tĩri? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mahiga marĩa ma goro mũno rĩ, gũtakĩrĩ moimaga rĩera-inĩ. Gũtirĩ mahiga ma goro mũno moimaga rĩera-inĩ, nĩ kwenjwo menjagwo thĩ kũndũ kũriku mũno. Ũguo nĩ ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtarĩ tĩri? Ta njĩra nĩkĩ gĩtarĩ tĩri? Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai, tondũ indo ici ciothe no tĩri, ona ithuĩ tũrĩ o tĩri na tũgũcoka o tĩri-inĩ. Kiugo kĩhũthũ mũno. Kiugo kĩhũthũ. Kiugo kĩhũthũ. Tĩri ũcoke tĩri. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga nĩ gĩtige kwĩgatha na ũtonga wakĩo. Ũtonga ũcio ũkorwo no ũgocithie Ngai rĩ, ũngĩrĩ mwega. Nĩ itonga cigana ikuĩte ũkĩonaga ũĩ. Cikuĩte nyingĩ. Na nĩ kũrĩ makua magakua na indo ciao. Angĩ makuaga ũgatũra mbara kwao. Ũgatũra mbara kwao. Bwana asifiwe sana. Indo ikĩrũĩrwo. Na gũtirĩ ũrũagĩrĩra muoyo wa tene na tene, marũagĩrĩra indo cia thĩ. Angĩ moragia aciari mangĩhurũkĩte nĩgetha magaĩrwo mĩgũnda na nyũmba. Kĩu nĩ kĩrumi. Na ciana nĩ ũngĩona mwana ũrarũĩra indo cia mũciari ũkamenya kĩu nĩ kĩgũta na nĩ kĩrume nĩ Ngai. Ũcio nĩ mũndũ mũrume nĩ Ngai. Tondũ batiĩ gwetha indo ciaku. Ona ũkĩgayaga kũrĩ aciari batiĩ gwetha indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. Ndũkae kwĩgatha nĩ ũndũ wa hinya ũcio wĩnaguo. Ndũkae kwĩgatha nĩ tondũ wa ũtonga ũcio wĩnaguo. Ũndũ ũrĩa mũthekagia wa gĩkuũ nĩ kĩigananagia andũ othe. Gĩtonga gĩathiĩ mocarĩ na gĩthweri gĩtagwo marehemu. Cũkũra yathiĩ mocarĩ na gĩthweri gĩtagwo marehemu. Kana marĩtwa marĩa makĩhũthagĩrwo. Ũguo indo ici cia thĩ andũ nĩ itige kũgiria andũ matungate Ngai. Nĩ itige kũgiria andũ mehoke Ngai. Nĩ itige kũgiria andũ metigĩre Ngai. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe mwene indo ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra hau. Ta thikĩrĩria ũigue tũbatiĩ kwĩgatha nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ. Tũkĩingĩra kamũra-inĩ ga 24 rĩ, ta reke tũheo rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ THEOPHILUS TV, mũrata wa Ngai.
maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩkũũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Gĩthaithana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na nĩ tũthiĩte wega, na no tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma mweri 5 kũrĩa Kawangware, na nĩ ndakenire mũno nĩ ũira ũrĩa warutirwo na ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ so far nginya rĩu hau tũkinyĩte, arĩa twarĩ nao kũrĩa Kawangware, na ngakena nĩ tondũ nĩ ũira wa kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai, na nĩ njĩraga andũ matikahenanie, ndũkanahenanie nĩ wĩkĩirwo ũndũ ũtarĩ mwĩkĩre. Tũtirĩ haha gũkorwo twĩ cloud pura, twĩ haha kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩraga andũ matikahenanie, njĩraga mũndũ akoiga ũndũ ũrĩa Ngai witũ amũhotanĩire naguo, na njĩraga mũndũ akaruta ũira ũrĩa naguo ũrĩa ekĩirwo nĩ Ngai, tondũ wahenania tũtirĩ ngwatanĩro nawe, tondũ nĩ kũrĩa angĩ nao mahenanagia nĩgetha ma praise bishop, reverend, pastor, nĩ kũrĩa angĩ nao mahenanagia nĩgetha mamenyeke nĩ mekĩirwo. Andũ nĩ a Ngai othe. Nĩ kũrĩ mahenanagia nĩgetha kũmenyeke atĩ nĩ kũrĩ na kĩama, nĩ kĩama nĩ harĩ kĩama maringĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkahenanie ũndũ ona ũrĩkũ. Waririkanwo nĩ Ngai uga wĩ mũririkane, wahotanĩrwo nĩ Ngai uga nĩ ũhotanĩirwo. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩnyitanĩra nawe ũira wa maheni, tũtigwaka kĩgongona na ũira wa maheni. Niĩ ndirĩ ngwatanĩro nawe ũngĩhenania, to niĩ njĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga ona ũtegũtinda ũgĩetherera. Njĩtĩkĩtie hoyaga Ngai ũiguaga, njĩtĩkĩtie hoyaga Ngai mũtũra muoyo, nawe ĩtĩkia ũguo. Tondũ no ũkoraga andũ nĩ marenda kũgemereria, na no ũkoraga andũ nĩ marenda gwĩkĩra mahũa, which is very wrong. Ruta ũira ũrĩa ũroima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ, na ũkorwo nĩ ũira wa andũ erĩ atatũ, andũ makũĩ na wonje, na wonje ũcio nĩ wathira, andũ makũĩ na mũrimũ, mũrimũ ũcio nĩ wathira. Tondũ ũguo nĩguo Jesũ witũ arutaga wĩra. Kĩonje kĩahonio, niĩ na ũrĩa wahonia rĩ. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa wahonia rĩ, ona nĩ athire. Bwana asifiwe sana. Rekei turute ũira ũrĩa watũhonia, ũrĩa watuohora, no tũtikarute na ũira wa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Ũcio nĩ ũrimũ, na tũtirĩ thĩinĩ wa ũrimũ-inĩ ũcio. Atĩ tũraruta ũira nĩgetha kĩrĩndĩ kĩingĩhe kanitha-inĩ, arabu kĩingĩhororia andũ a Ngai kuna maheni. Bwana asifiwe sana. Mawĩra maingĩ nĩ kũbĩkwo mabĩkagwo nginya makanitha-inĩ. We ũkiũĩ Ngai nĩ ekaga, ndũtigũtinda ũkĩhenania. Kabĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ? Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ nĩ ahotanaga, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ nĩ ekaga, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ nĩ ahingũranaga maitho, nĩ tũĩ nĩ ariũkanagia, nĩ tũĩ nĩ ahonanagia. Tũtirabatara kũhenania ariũ na aithe witũ. Na ndakwĩra ũngĩhenania tũtikoragwo ngwatanĩro nawe. Tondũ kũrĩa angĩ mahenanagia nĩ ndĩrekĩirwo nĩgetha rĩrĩ atĩ ũnoticwo nĩ bishop, go notice. Wandĩkie kũ notice, kwanja maheni-inĩ tũtingĩnyitanĩra. Atĩ nĩgetha nani nyoneke ndĩna power ya kũhingũra andũ maitho. Bwana asifiwe sana. Na gĩtũmaga wone andũ makĩhenio, makoima gũkũ magathiĩ South Africa, magathiĩ mabũrũri marĩa matiganĩte. Atungatĩri acio makang'aũranio nĩ Ngai, tondũ mararũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai.
Kĩrĩa kĩgiragia Ngai ambarare nĩ gũthengio gĩthengagio. Ona ningĩgiria Ngai agocwo nĩ gũthengio ingĩthengio. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ mendaga ciama no matiendete mwene ciama. Bwana asifiwe sana. Wakorwo nĩ ũririkanĩirwo biacara yaku, nĩ ndirikanĩirwo biacara yakwa, nĩ ndirikanĩirwo wĩra wakwa, na korwo ũguo ũroiga nĩguo, niĩ ta niĩ ndarũgamĩrĩra wĩra wa maheni, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona kanitha-inĩ niĩ ndiheaga andũ njukua ya kũruta mawĩra, tondũ no harĩ rũgama mũtũmwo wa ndaimono henanie. Ndarĩ gũkũ na kũgũrũ gũkũ gũtiatambũrũkaga rĩrĩa ndungata ya Ngai Bishop yarũgamire kana Reverend Lecture anjia kĩrathimo gũgĩtambũrũka, rĩu andũ nao magakiugĩrĩria na ndũramenya ndaimono nĩ cikĩrire. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũgĩe na roho wa gũkũrana maũndũ mothe, ariũ na arĩa ithe witũ. Ũira ũngĩ ũkoragwo wa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ nĩgetha mũigue, tondũ kĩrĩndĩ nĩkĩo gĩkaine nĩkĩendaga mĩgate ya kũhũnia andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩendaga maũndũ maingĩ ma gũkĩgucĩrĩria. Na nĩ ũĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno ma kũgucĩrĩria andũ wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtige kũhenania ariũ na arĩa ithe witũ. Na ndakwĩra ũngĩhenania niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, na Ngai ũrĩa twendete ndarĩ ũhinga. Na reke ngwĩre mawĩra macio ma maheni nĩ mathũkĩtie wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. No mwene cira rĩ, na mwene gũtua rĩ, githĩ ti Ngai? Ũira nĩ mwega, arĩ ũira ũrĩa guo, ũtarĩ wa maheni na ũtarĩ wa kwenda kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ nĩgetha kĩihũre woro-inĩ. Tũrahona irio kũ? Gwa Githiri othe magateng'era kuo. Bwana asifiwe sana. Kei tũtige ũira wa maheni. Niĩ ta rũrenda gũthondeka atĩ no njikare thĩ haha nyambĩrĩrie gũturĩinia andũ ũrĩa mekuga kũrĩa mahoya-inĩ ma Kawangware. Mathaa macio ndingĩona, tondũ nĩ gũturĩinwo maturĩinagwo angĩ. Ona angĩ magũragĩrwo nginya mĩkwanju okorwo ndũrĩ wamenya, moke magĩthuaga, akarĩhwo ngiri na macio kana 2 kũringana na kũrĩa ũroima, na ũgakomborerwo taxi. Mũhunjia agakũna wa hey. Oka. Tondũ word of knowledge nĩ yathengirio thĩinĩ wa kĩgongona, nĩ tondũ tũtungataga Ngai na ũhinga. Ũguo maũndũ mangĩ igũrũ rĩtingĩrekereria. Hĩndĩ ĩyo nĩwe ũkũnengerire ngiri 2 na akũgũrĩra mũkwanjũ ĩyo wonaga rĩngĩ mĩingĩ na andũ ĩkagwo ya kanitha. Nĩ tools cia wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tools cia wĩra. Rĩu gĩkĩingĩra nĩ ndĩramenya gĩthakĩre ũkũingĩra. Ndĩ harĩa mathabahu-inĩ kũrĩa Kawangware. Andũ makona Bishop wa maka na wagega. Ngarehane nawe. Ũkata mũtige gũikara thĩ. Na kaĩ ti itherũ Ngai nĩ aragia nĩ wona arĩirie mũtungatĩrie harĩa kĩgongona-inĩ, onio mũtumia ũcio o ũndũ aingĩra ena thĩna. Andũ othe rĩu magateng'era kũu gwĩ ciama. Mũkwanjũ ũkũoywo no koinũ. Nĩ ũĩ ciama ititũraga thĩ, tondũ thĩ nĩ yathahire. Kĩama gĩtũraga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai na ũrĩa ũrarongoria ũthamaki wa Ngai. Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩa ithe witũ.
Ngai nĩ atũririkane. Nĩ harĩ kũndũ kũmwe ndacerire kanitha, thiĩte kuona mũtungatĩri waku, na nĩ ndamũhoire akĩhonoka, no ngĩmwĩra nĩ tuoimano, tũtirĩ hamwe. Ngĩkora kairĩtu karĩa areka deliverance, kwarĩ Wednesday, ngĩona nĩ agĩgeka deliverance. Ngĩthiĩ Friday, ngĩkora no kwareka deliverance, na ũrĩa gekaga Wednesday noguo kareka Friday. Ngĩmenyana no ngoka Sunday na ngakinya tene. Ngĩkora no karekwo deliverance, no karerwo atĩrĩ Sunday tondũ kwĩna andũ aingĩ rĩ, ũmenye nĩ maita matatũ, Wednesday, Friday. Morĩa wekire Wednesday na ũrĩa wekire Friday. Rĩu hĩndĩ ĩyo Sunday nĩguo ndamwĩtire. Ngĩmũria mũrũ wa ithe witũ, ka ndaimono ici cia kairĩtu gaka itathiaga, kaitagwathĩkagĩra. Agĩka. Nĩcio warutaga Wednesday, nĩcio warutaga Friday, no kiuga harĩa Friday nĩ maita matatũ, Sunday nĩ maita matatũ. Na ngĩona geka mũtwe ũguo, ũgeciria atĩ nĩ gũthiũrũrũka. Ndetĩkĩra maita matatũ. Ngebĩra gũkũ kwebĩra, nĩ wĩra andũ makoragwo. Ngĩmwĩra ũcio ti ũtungata. Na ngĩkorwo ndaimono cia kairĩtu gaka itigwathĩkagĩra, ndikuona ũrĩa ũreka ũtungata-inĩ. Ndũngĩtuĩka githĩ gatiohorirwo Wednesday, ĩĩ nĩ kohorirwo. Githĩ Friday gatiohorirwo, ĩĩ nĩ kohorirwo. Rĩu ningĩ mũthĩ Sunday kenyogonda, na ndarora nĩ mangĩona kenyogondire maita matatũ, kũrĩa kenyogondete Wednesday na Friday. Ngĩkora Sunday nĩ Sunday we, nĩ gũthakora thaka we. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ twendete maheni kũrĩ ũhoro wa ma. Na nĩkĩo tũhenagio ũguo. Na kũrĩ ũra tareke ngwĩre, ũtungata wa Ngai ũrĩa genuine wĩ goro. Utagaramika mpaka ushangae. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra nĩ wagũithia kanitha wa Ngai, no guo tiguo ndagũtigĩte. Tiga maheni kĩgongona-inĩ. We ndahithire akĩnjĩra niĩ nĩ mbeca ndĩretha. Niĩ ndĩ wĩra. Na wanaigua mũtungatĩri akwĩra wĩ wĩra, ũgakĩhorera tondũ rĩu rĩ, ndũĩ ndarĩ kambuni-inĩ yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũkamenya mũtirĩ hamwe ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige ũira wa maheni. Rekei tũgĩe na ũira ũrĩa wĩ wa ma, atĩ Ngai witũ nĩ ahonetie. Ngai wakwa nĩ andirikanĩte. Ngai wa igũrũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai, ũhotanĩire mbara cia mĩthemba yothe. Ti therũ, na ũgakorwo ũndũ ũcio ũroiga nĩguo. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24. No rĩrĩ, ta thikĩrĩria wega na ũnyite. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathage nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathage nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Wa atĩ, ũthikĩrĩrie mũno, wa atĩ nĩnyumĩranĩtie ngoro nake. Na kũrĩa ndũrandĩkĩra andũ harĩa tũrathoma. Nĩ wega kũmandĩkĩra nĩ basi K, Jeremia, ũmandĩkĩre harĩa tũrathoma. Nĩnyumĩranĩtie ngoro nake. Na akamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova,
Oni njikaga maundu ma utugi. Nitwanyitanira. Oni njikaga maundu ma utugi. Ngai uyu niekaga fiu maundu ma utugi wa mwihoka. Niĩ nĩ njũĩ Ngai wĩkaga maundu ma utugi. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ũhonanagia ona ũtegũtinda ũgĩetherera. Nĩ njũĩ Ngai wohoranaga ona ũtegũtinda ũkĩhenania. Nĩ njũĩ Ngai wambararanagia hatarĩ itherũ na hatarĩ maheni. Nĩ njũĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma ũtugi. Nĩ njũĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra mbara na rũciũ ũgakorwo na ũira. Uge nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara. Na Ngai ũhonanagia. Na igũrũ rĩngĩkwerekera riuge nĩ ũkũhona nĩ ũkũhona. Igũrũ rĩngĩkwerekera riuge nĩ wohorwo nĩ wohorwo. Igũrũ rĩngĩkwerekera riuge wĩ mũrathime wĩ mũrathime. Ngai wĩna ũtugi mũingĩ, Ngai wĩna tha nyingĩ, Ngai wĩna kũhonania kũingĩ. Na Ngai ũrarutĩra andũ ake wĩra. Arĩa maraigua uge wake na makawathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Atĩ no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩ sorry tiho tũrĩ. Nĩguo nĩho nĩkĩ gĩatũma kadahũrwo na spirit ya confusion. No rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegatha nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa atĩ nĩnyumiranĩtie ngoro nake. Korwo no twĩrahe ũririkane mũrũ wa ithe witũ Paulo akiuga korwo no etĩe no eteire nĩ tondũ wa Mwathani. Tugacoka na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Bwana asifiwe sana akĩarĩria kanitha wa Korinitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ no twĩgathire no twĩrahire tondũ nĩtumiranĩtie ngoro na Ngai. Ngai tũteithie tũhote kuumĩrania ngoro nawe. Nĩgetha tũrahage wega waku na ũtugi waku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na akamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Na Ngai ũtũteithie biũ kũmenya atĩ we nĩwe Jehova. Ũtũteithie biũ kũmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ. Ũtũteithie biũ kũmenya atĩ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ta thikĩrĩria ũigue. O niĩ njĩkaga maũndũ ma ũtugi. Ũguo Ngai ũyũ nĩekaga maũndũ ma ũtugi. Ngai ũyũ nĩahonanagia. Ngai ũyũ no atuge mwĩrĩ ũcio waku na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ũtegũtinda ũkĩhenania. Ngai ũyũ no atuge kĩgongona gĩkĩ na hinya wa kuohorana na hinya wa kũhonania ona itegũtinda ngĩturĩinia andũ. Rĩu tũrĩ ingĩambĩrĩria gũturĩinia andũ kuma next week. Ndĩmere rĩu woka kũrĩa rĩ ũkĩogonyorete gũtũ gũikare ũguo. No igwe woka rĩ ũrorie maitho igũrũ gũtuĩka maitho maku nĩ mahĩngĩcithanĩrio nĩ cũcũ wanyu. Ndameka ũguo rĩ gũtuĩke nĩ macoka nomo. Ĩkoragwo arĩ training. Na nĩ ĩrĩhagwo training allowance.
Bwana asifiwe sana. Oni njikaga maundu ma utugi. Ngai uyu ni atutugaga miri no akamihonia. Ngai uyu ni atugaga miri no akamitigithukania na mitino yothe ya barabara na agatutigithukania na uru wothe wa daimono. Uhonokio wa Ngai ukonekana. Ngai ucio no agutuge rucini ruru akuhonia mwiri-ini ucio, ahonie ndwari ria mwiri-ini waku. Tondu ni mutugi. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu no agutuge meciria-ini maku matuike magima na magiriru kuna. Utugi wa Ngai nduthiraga ni muingi. Utugi wa Ngai nduthiraga muno na moro wa ithe witu. Ndurabatara gutinda ukihenania. Ndurabatara gutinda ukihenania. Na ndirakwirire kiama kia Ngai ni process. Na ni kuri andu akugiginyana na ni matigagirira ni manyita kiria marenda. Utugini uyu wa Ngai. Na ni kuri andu magiginyanaga muno nigetha meke uria Ngai arenda. No ndu ucio kenagia Ngai agiti-ini gio thamaki. Uyu aragiginyana uguo niki nigetha hingie wendi wakwa. Ngai akenaga muno. Na nikio ndiramwirire ira thiini wa mahoya-ini ma HWA-INI. Okorwo ni ta mundu uria wahakirwo ndoro kirwa thie kethambe karia-ini karia atumirwo thiini wako. Kugiginyana kuu gwakenagia iguru muno. Tondu arakienda kuhonio. Ni kuri irathimo ingi utekunyita utagiginyanite. Bwana asifiwe sana. Ni kuri irathimo ingi utekunyita utagiginyanite. Ni kuri irathimo utekunyita uterutanirie kwirutaniria. No nginya ukirie meciria, no nginya ukirie mwiri nigetha wirathimirwo ni Ngai. Na icio cia kugiginyana reke ngwire nicio irathimo iria ikenagia Ngai muno. Kwirutaniria ku, gukiririria ku, gweterera ku nikuo kuriha thogora. Bwana asifiwe sana. Ona uyu mwanake ungithie kundu kugura iritu igue matiendagio maheanagwo tuhu. Ni ukurigwo he aya maraheana tuhu kai matariega. No nginya ugiginyane ni tondu wa mucie waku. No nginya ugiginyane ni tondu wa mutumia waku. No nginya ugiginyane ni tondu wa ciana ciaku ituike kindu kiega. Bwana asifiwe sana. Ati oni njikaga maundu ma utugi. Ona kugiginyana kuu na kuhota kugiginyana kuu ni utugi wa Ngai. Ona Ngai gukuhe meciria ma kuingira kugiginyana-ini gikoragwo ari kiama kia Ngai. Ati na riu mwathani ndacenjia style ciakwa. Ni ndacenjia muikarira wakwa ni kugiginyana ni tondu wa utugi waku. Ukoragwo uri utungata-ini. Ukoragwo uri wira-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na iguru hindi uri kurangagira gukurangira tondu uragiginyana ni tondu wa utugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndirakenire ni mutumia umwe urarutire uira akiuga ati aragiginyanire ciumia igiri nigetha one ciringi 1,000 tu ya kuruta kigongona-ini. Arera Ngai njitikiria riu nani ngiginyane njihurie 1,000 ndute 1,000. Mwathani arogocwo. Thutha wa kugiginyana kuu ira HWA-INI rahurira thimu na njira Bishop tamakani ndetigira Ngai. Ndironire wira na ni wira ona ni ndiretikia tondu ndioi kana ni ngurihwo mbeca icio. Wa kurora mutumia mukuru na ciana ciakwa ndirero ni kuingirio thukuru ni mwanake na muiritu wa mutumia ucio.
na marandeha 45 ta njĩra ũrĩa ihũthagĩrwo. Ndĩramwĩra waciona rĩ ũgoka tene kanitha, kana we ũngĩmwĩra atĩ yes, tondũ amenyerete wĩra wa ciringi 200. Ũira wa mona akĩrĩhwo ciringi 200 ndarĩaga kũruta kĩbaũ kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩanjĩra ĩyo nĩ taithi. Mwanake na mũirĩtu magakĩra mũcimi wao mũciĩ mũthaka mũno na mũnene mũno, na magakorwo nĩ andũ a gũthiĩ na nja magĩcokaga, gũthiĩ na nja magĩcokaga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake agĩginyanĩte na ngiri yake, aihũrie ngiri. Anjũria atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrutaga ndĩreka mathabu ngona ta mataraingĩrana, ndarĩhwo rĩ ndĩrutaga 4,500 kana nĩcio ndĩrarĩhwo ngiri icio 4,500 nandĩkĩtwo nginya na marũa. Ndamatandũmĩra marũa macio. Nama we warathimwo nĩ Ngai, kũrathimwo instantly tondũ wa kũgiginyana gũkũ. Ndĩneagwo mbeca icio ũkona nĩ agiĩkire mũno, na hĩndĩ ĩyo wĩra nĩ mwandĩke. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũtugi wa Ngai nĩ ũikũrũkaga igũrũ rĩa andũ arĩa maragiginyana nĩ tondũ wake. Ingĩgiginyanĩra ũtugi-inĩ ũyũ, wĩra-inĩ ũyũ, ai ũtugi wa Ngai no nginya ũrĩũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona aranjũragia kana Kenya nĩ gũkinyĩte revo-inĩ ĩyo ya kwandĩka no mbeca icio, kũrora mũtumia mũkũrũ, kũmũtwaraga thibitarĩ. Ndĩramũria ena mĩaka igana, ona tiga nĩ kũrwara ti mũkũrũ na mĩaka 65, anjinyenga 65, andĩkĩte 65. Ndama ũi tũkũhoya Ngai aikarange ĩngĩ 30 nĩgetha ũthũkũmange, ĩngĩ 40 nĩgetha ũthũkũmange. Ĩna nĩ gũtuĩka mwĩhokeku biũ, ona ndikaiya nginya cukari wa mũciĩ ũcio. Nĩ tũkoragwo na ciana irabatara kũnyitĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. No kono mũndũ ũcio biũ mwĩhoko wake wĩ harĩwe, rĩu ũngĩcoka ũikie mwana ta ũcio nĩ kwaga gwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo ndikĩendia-inĩ handũ harĩa hariko. Rĩu ndambĩrĩirie gũkĩrĩmwo mĩaka ya mũtumia ũcio. Ona akorwo kanitha-inĩ wa arĩa marengaga matukũ ma andũ, kũhaka andũ maguta ma mũico, ndoiga ndagakinye kũu, ndagathiĩ kũrengerwo matukũ nĩgetha mũtumia nake ambe athũkũmange, kana ũngĩka atĩa we na nĩ mũcirika wako. Bwana asifiwe sana. Ũtugi wa Ngai ũkĩrĩ mũingĩ, ndũrabatara kũhenania, tondũ ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ. Hinya wa Ngai nĩ mũingĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie hinya wa Ngai nĩ mũingĩ, na wĩ thogora mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ na ngatuanĩra cira na kĩhoto. Ngai atuanagĩra cira na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ona ngarũmia maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. No aigua Ngai nĩ arũmĩtie maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Ona we ũngĩrũmia maũndũ ma ũthingu twarane na Ngai, ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Tiga kũmaka, wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, maũndũ macio nĩmo mangenagia. Githĩ ndwakĩigua maũndũ marĩa magĩkenagia Jehova? Bwana asifiwe sana. Nĩwaigua maũndũ macio makenagia Jehova? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgwĩka ũndũ ũrĩa ũkenagia Jehova. No na kũgiginyana kũu ũragiginyana nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na kũigua mũgambo wa Ngai. Kũu nĩkuo kũrakenia Jehova. Ũkenetie Ngai.
no koraga maundu ni maikara wega uri urenda tondu akiri Ngai urakenia. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni iyuirwo ni tha. Ati maundu ta macio ri, maundu macio nimo mangenagia, macio nimo makenagia Ngai, macio nimo makenagia Ngai. Wahota gwikora ni hari mwanake umwe wanjirire ni ambiriria saving nigetha angurire microphone kuria Kawangware ya 7,000 na ni acebire ihinda iraihu na ni amigurire na ndingimumania. Bwana asifiwe sana. Na ndingimuria ukinyitie ha gusave ekuona umuthi we tondu kono mundu ucio ena wendo muingi muno na hindi wangiginyanira hau Ngai agoka karathima wira wake. Undu ucio wamakirie muno. Thutha wa kugura microphone iyo riu umuthi arathimitwo nginya na ngari. Ona ni wendo maga ndimwiraga thii wiki undu muna nona akigiginyana arenda atigirire microphone ya 7,000 bishop wao niona to ni ararora kona ringi no turagithinika na ndehota kugura ici cia 100,000 akigiginyana neno ya 7,000 ri Ngai agioka akirathima utugi wa Ngai ugioka moko-ini make. Ngai akimurathima na ngari na ti ngari ngoro agurire ngari njeru ona mirora goguo ni aria matigaga ngari matekumenya menayo. Bwana asifiwe sana. Ni utugi wa Ngai. No tugi wa Ngai ni wokaga riria uragiginyanira wira-ini wa Ngai ugatugwo nginya ukamaka. Bwana asifiwe sana. Ugatugwo ni utugi wa Ngai nginya ukamaka ugakorwo wi muingi na hindi iyo ri kugiginyana-ine ni tondu wa wira wa Ngai. Njira ihingukaga ingi ona ndungimenya ni cia muthemba uriko. Ni kuri andu mehitaga mwihitwa ni gwika undu uyu nigetha ngocithie Ngai, ni ngugiginyana ndigirire wira uyu wa Ngai ni warugama. Utugi wa Ngai ukaga iguru riaku na ni muingi na maundu macio rero nimo mamukenagia tondu meciria maku mothe ngoro yaku yothe hau wira-ini ucio ati urathambia mugeka uyu niki nigetha Sunday ngona mbeca cia gwika undu muna kigongona-ini kia Ngai na niki nduthambagia migeka we ni utugi wa Ngai uraharurukire ndirahota guthambia mugeka uyu uguo na mwiri ucio kiruta wira ona thiginire uraita ni tondu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maundu macio maandiko maratwira maundu macio nimo mangenagia uguo niguo Jehova aroiga. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu ni ari tha nyingi. Reke tuingire thiini wa kamuraini ga 25. Maandiko maroiga atiriri Jehova ekuuga matuko ni magoka maria ngaherithia andu othe aruu aria matuikite ta matari aruu. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wi mundurume twika mundurumeki. Wakorwo wi mundu mugima twika mundu mugimaki. Wakorwo wi mutumia twika mutumia mwikinderuki utwike mutumia ngatha. Ona waherithirio gwaku umiriria na ukiriririe ta mutumia ngatha. Na wakorwo wi mundurume ugaikara ta mundurume. Mwathani arogocwo. Wakorwo wi mundu mugima ugaikara ta mundu mugima.
Bwana asifiwe sana. Tondu ngiikara ta kiugu kana ta kionje kana ta homa, ciugo ithatu ndahuthira cia Gikuyu, Ngai niagakuherithiria uhoma-ini uyu. Homa ndikuraga, ituraga ehomereire ugu-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Homa, ugu, woje. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Watu wa gutwika mundurume twika mundurumeki. Watu wa gutwika mutumia twika mutumia ngatha. No twike mutumia ki. Watu wa gutwika jabo twike jabaki. Tondu waingiria wugu thiini wa uturo-ini waku ni mukurano na Ngai, na ni ukuherithio ni Ngai. Weherio gima ti homa ya homa, homa iri homagirira ndikuraga ndikaga atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muigua tha. Watu wa gutwika njamba twika njambaki. Watu wa gutwika mundurume twike mundurumeki. Tondu watwika mundurume kihunguyo, Ngai niagakuherithiria undu ucio. Bwana asifiwe sana. Watu wa gutwika mundu mugima twika mundu mugimaki. Tondu waikara totari mundu mugima, Ngai niagukuherithiria undu ucio. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kuhoma, ona riu kuhoma kuu. Ndu na kuu ni kiugo kiega, kii ni kiugo kiega Loisi ahuthira. Bwana asifiwe sana. Tiga gutwika mundurume kihunguyo. Tiga gutwika mutumia kihunguyo. Bwana asifiwe sana. Tiga gutwika kinyangarita. Njigua Reverend akiuga kiu. Bwana asifiwe sana. Watu wa gutwika mutumia ngatha twika mutumia ngatha. Watu wa gutwika mundurume twika mundurumeki. Watu wa gutwika njamba twika njambaki. Ngai witu ni mwihokeku. No twike wa kuoha rurimi rwaku. Utwike wa kwioha ni tondu wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni atuteithie tondu haha andu aingi ni mekurira ho. Andu aingi matuaga ni itheru no ti itheru. Aya ni tamakani tulikanaga itheru na Mary Veronica. Twaragia nake yo. No, ikira mihaka. Ikira mihaka. Hari Sara Muchai, ikira muhaka. Nigetha wikari uguo ri, ona kinyangarika Milka Gitau. Ikira mihaka hari Milka Gitau. Ndugu iho ni njega no ina mihaka. Nigetha ukurikane no twike marua mega meguthomeka. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai arakiuga ni akaherithia andu aria aru maikara ta matari aru. Jeremia araria ugima wa kiroho. No ririkane ungicoka maandiko-ini nitukaharora rucio twakorwo tutigukorwo turikitie thiini wa ibuku ria Atumwo, na nitukaigua na kingwira nitukaigua Ngai atwihokera gukuhathoma. Bwana asifiwe sana. Tariu ri nie na tigwitia ndiri mwiti nie gakari karia Ngai andathimite nako ndikuaga atumia kanitha-ini. Ndingikuhe lift
tondu ngukuo uyu Ellen Muchene uyu ndimukue ati ndiramuruta njatha-ini ndimuige haria bypass ngari karira mutumia ni ariganagirwo ti ya murume akariganwo ti ya murume akaberia gacicio gaka keha ukona ni ikurukia na mbiriria kwihaka ona mundu nyonire no bishop we na muhiki guthiaga akihakaga ni ariganirwo Bwana asifiwe sana ngakua ni modelitu arenda guikurukia gicicio athiake muriega umuthe ni nie ndina bishop ne tuma haria njatha-ini we inuka uria mukite. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku na tiko muthura ndimuthuire ndimwendete muno. Ngai witũ nĩ arĩtha ũkona nginya nĩ ambĩrĩirie kũruta mũtwĩtaga tũtũrĩkũ tũngĩthigagĩrwo hana rebaretwo mwathani ndiũĩ kũrĩa nake aratũroririe twakwĩhoka gũkũmĩromo aratũigĩra ndaci-inĩ ũyũ Ellen Muchene atũigĩrĩire hau dashboard-inĩ ya ngari mwĩhakaga ngatũna tũkorwo tũigana heka haha kahaha ngatiho kaha ne ngari-inĩ yenda nĩ lift ndĩmũheire twika marũa mega megũthomeka mundu ũrĩa ũgũkuona harĩa ũkuga atĩrĩrĩ ũcio no Reverend Rachel kweli kate kwĩhakanĩtie akiuma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku teni mekuharukia gicicio gĩothe athia kĩmagaithagia giothe ĩni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũkona ndakua kĩciara gũi. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ambĩrĩria gũthondeka kĩrĩa thiĩ nĩkĩmũgucagia haha na nĩ lift ũheirwo ndwĩthondekere na kũu mwarĩ wa ithe witũ. Na hĩndĩ ũrathondeka ũkĩndoraga ndigũkuona nitafunga macho kana ngwĩre ume. Bwana asifiwe sana wa dada. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩmũhũthagĩra tondũ nĩ ndĩmwendete na Ngai witũ nĩ arĩtha. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. Herithie andũ a Misiri na a Juda na a Edomu na ciana cia Amoni ona andũ a Moabi ona arĩa matuagĩrĩrwo arĩa matũraga werũ-inĩ nĩ gũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio ciothe matũraga matarĩ aruu onao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli magatũra matarĩ aruu ngoro. Githĩ ndwakĩrĩkĩrio nĩ kũgimara kũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Kiasia ngeithĩria andũ aciaku no mere no ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩtĩo nĩ kĩega kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũkwĩra tiga gũtubia tiga gũteng'eria ngari nĩ wa gũthairima mũno powder yakwa nĩ kũgũa na nĩ lift ũmũheire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Githĩ ndwakĩigua Ngai witũ nĩ ekũherithia andũ aya Misiri na Juda arĩa maikaraga ta matarĩ agima. Tungata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara. Bwana asifiwe sana. Ta wĩteithũrane na mbara ĩno ya gũikara ta ũtarĩ mũgima na wĩ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kũrie tũhe rwĩmbo. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra akĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kinene muno mundu kariki aturia ngiaga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga. Mundu gukota mũteithia mũno, na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba, na akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua. No mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũrama, na akamũcambithia ndatuĩria ngarora, ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mundu nekeriga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga. Mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ, mena mathĩna magetha indo hamwe, na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ, mũciĩ ũkagĩa cama. No mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte, mathĩna manona mũndũ ũcio akahika, kana kahikania ndarora ngeyũria mundu kariki mundu nekeriga mundu akwa nekeriga mundu nekeriga mundu akwa nekeriga. THEOPHILUS TV.